Maudo ya morana. Ya maudo na madito ya gana. On the stage. Ne modo ule tuke tagira. Awe batele tainaraka. Garora Haso Queen. Akawa tarana kake. Garora mikara na wapoi. Maudo maandi wega. Wapi kelele ya the Simba mwenyewe Saik Junior. Wapi kelele.
bono gĩkonga menya atĩrĩrĩ ndagĩtigĩra raini atũretigĩra raini ndĩgathiĩ ũguo ĩrehe thĩna rĩu kũiguta maũndũ makĩagĩra no tũthiĩte wega mũno na nĩũraririkana atĩ nĩtũrũgamĩrĩirwo nĩ kambuni nene ĩtagwo Modern Pacific acio nĩ endia a itĩ na mĩrango na nyamũ ciothe cia mbaũ na nĩtũrũgamĩirwo nĩ Double Place mũkawa mwega mũno ũrĩ kũrĩa Karati na mwena wa Nyĩrĩ o hau ũguo wanyita njĩra ĩyo ya gũthiĩ na Kĩrũgũya-rĩ ĩyo Double Place hau ũhĩtũkagĩre hau ũgakunda na ũkarũma na nĩũraririkana atĩ ngatho ya rũrĩrĩ Madam Boss mwenyewe Ndama wa Ndama Mobile Spares oronake nĩegekinyie na nĩatũrũgamĩrĩire na ũrũgamĩrĩri mũnene mũno karwĩmbo na no tũthiĩte wega maũndũ nĩ mega githĩ tiguo mambo iko chonjo kabisa driving school matũrũgamĩrĩire na more from fresh na no tũthiĩte wega mũno na Kariuki wa Together as One na Comfort Homes na rĩu on the stage ndĩrenda kũrehe andũ arĩa rĩu ngwĩrire arĩa aurĩte ngũkũ ya ũcamũrwo metagwo ngũkũ njĩthĩ atĩ ngũkũ njĩthĩ metagwo ngũkũ njĩthĩ heherai andũ a Ngai ngũkũ njĩthĩ ĩ gũkũ kana ngũkũ njĩthĩ ciĩ gũkũ na nona gĩkaciga nona rĩu nĩgetha tũkorwo tũkĩrehe the one and only Garoya Junior atakuwa anaingia sasa etagwo King Kigosho uci watu binotana kwa hina rĩrĩ kwambe tũringithĩrio o hanini ndagĩka igĩrĩ nĩ ngũkũ njĩthĩ nĩgetha rĩu nake Garoya Junior na nĩwona atĩ hĩndĩ ĩyo tũgwĩtaga ngũkũ njĩthĩ nake Garoya Junior King of Kigosho nake nĩaingĩra wapi makelele Garoya Junior ĩno nĩ njamba itũ njamba ya kĩrĩma njamba ya rwĩmbo wapi makelele ya Garoya Junior Garoya Junior nĩ imoko igũrũ ũguo tũraigania ũguo wapi kelele ya Garoya Junior Kigosho ina tiguo naona keyboard yako sawa weka hiyo mambo
ni joy ena mpango na idwe. Hwaini niko. Hwaini niko. Hwaini niko. Spares ejira okete. Ejira okete. Tamata mama spares ejira okete. Twenda watu tunegere wajiro wa ya tusoka tuhonoke. Wapi makofi mazuri. Quiera
Ndio mwanao mtumia Rios. Asante sana, wapi kelele ya DJ Fato. Nageteo kinene muno Mr. DJ kidogo tu. Nageteo kinene muno ndenda kurehewa magui tondu wa magui ni atomo ni mugathe dama wa dama mobile spares igenda riu wa magui ndenda wona maundu maingi no nginya gambe mama karibu sana wa magui utoe ndumiriri ya dama wa dama mobile spares murega andu akeno twere guko kaithio guo tu kaithio guo ni moko kiranga ni cia dama mobile spares eka cia dama wa mobile spares original jikayo guo so kaiguo koguo. Thank you so much Garuhia Junior ni murata wa kambuni ya dama mobile spares na ithuĩ twĩ dama mobile spares wĩra ũrĩa tũrutaga tũmwendageria spares ciothe cia thimũ, LCD screen, charging plates, indo ciĩtagwo charging ports, camera, indo icio ciothe tũkamwenderia na bei ya wholesale na bei ya retail. Makiria moguo nĩ tũtũmaga na parcel ũngĩkorwo wĩ kũnene igagũkinyĩra ũtekũhinga wĩra waku, maũndũ magĩkorwo magĩikarĩte na njĩra ĩyo na njĩra thaka. Ũngĩũka Nairobi nĩ ũgũtũkora harĩa Sirikwa Business Center, Mwinyi Road, Accra Junction, na o Nairobi no ũgũtũkora Mfangano Street, hau no ũgũtũkora Sheraton Hotel Building. Woka ni ũgũtũkora, woka Ruiru ni ũgũtũkora harĩa MTC Building, hau kũrigania na Microfinance ũgĩthiĩ borithi kana ha Shifu. Gĩthũragia 45 no ũtũkore harĩa hetagwo Mabros ũgĩthiĩ na mwĩhoko ũtanarũga reri, tũkamũrĩria icio ciothe na njĩra thaka mũno. Oya iguoka ũguo tũroka soon gũkũ Keno, nĩiga marĩa tũrehe nduka Keno imũtiguĩte ĩna mũtionete nĩ tũroka gũkũ Keno nĩgetha na inyuĩ tũmũkuhĩrĩrie na maũndũ makorwo maikarĩte na njĩra thaka mũno na njĩra njega. Reke heane tu namba ya thimũ, heana namba ya thimũ icoke ũtũhe mbia. Mena mathĩna maingĩ mũno ma thimũ. Yes, 07 0715 0715 3. Thank you so much. Garuhia Junior tũmũgitĩrĩra na ciringi ngiri igana rĩu kuma kwa dama wa dama mobile spares 100,000. Na nĩ thengiũ mũno wa magui no kinyĩri mĩri itũ kwĩ dama wa dama mobile spares atĩ nĩ tũmwendete mũno na nĩ tũĩ nĩ erutagĩra mũno. Rĩu Mr. DJ twende back to back. Wabinduru si wawili wakikelele Bye.
now. Tuma au pokea mzigo wako kwa urahisi tena zaidi kupitia Joe Parcels. Tuko kote mijini na hata vijijini. Twakuletea mzigo wako kupitia njia tofauti za uchukuzi kama bodaboda, baiskeli, pickups, lori na hata watu binafsi kwa ofisi yako ulipo. Usichoke ukimpigia dereva na maswali za umefika wapi, kwa sababu ukiwa na Joe Parcels app utamfuatilia kwa starehe zako hadi aufikishe mzigo wako. Kwa mazungumzo zaidi tupigie simu kupitia 0710605555 au 0726325555. Pia kwa tovuti yetu www.joeparcels.co.ke. Katika mitandao ya kijamii kama Instagram, Facebook na TikTok ni Joe Parcels. Wewe pia uliye na bodaboda, pickups, lori au hata baiskeli, jisajili katika Joe Parcels Riders app. Uanze kupata hela. Joe Parcels, we deliver at your doorstep. Tutume, tutafikisha.